muno kia kana thina ni ukoragwo imwike muno handu hatari na thayo. Thengio muno Bishop Kibarabara ni ciugo cia goro na cia bata mwatuhe rucine hinde ya tafariro ya kuramata micii. Riu reke twingire umemerekia murihire no ni umemerekia gukuguna muno makiria we mwana nawe muciari haria hothe uri thiini wa bururi ona nje ya bururi. Karibuni sana tugithoma uhoro wa kothi cia moko. Ndeto yo kama gwaka ngethe ndangimiaria eithirane uria kwagiriire itari na mundu ukoretwo maundu-ini ma githomo gia technical kwa makiria ma miaka 20 na oho tutarugamirwo ni thukuru oekaine na kwari uria kuri na guthomithania mathomo menoguni thukuru wa NIBS. Thiini wa studio twina Alan Njenga ni mwalimu ni mutarani ni muruti wa wira kuria NIBS. NIBS ni kuga Nairobi Institute of Business Studies. Kana tigwa Njenga geithika rucine? Niguo ndageithika muno bwana Kamau. Karibu sana. Thengio muno kuhe kanya ga gucero ringi guku Inoro TV. Na no joe mwekio nigetha ngeithie eroreria itu rucine rwega. Muthiti muthenya wa mbere nie guka guku nigoretwo haha makiria tukiaria uhoro wa githomo. Niguo na nigenaga kuona ati ndeto iria twaragia haha no ukuona aciari matikite initiative no kaigua magicaiti undu tura discuss ite haha na kwoguo maundu maya ni mateithagia aciari as well as andu anini aria marikitie githomo kia high school na riu hihi makirorete kuingira colleges ona kana marorete kuingira university. Asante. Karibu sana mwiroreri witu haria uri ungikona kiuria kana mawoni na baito ya SMS studio ni 22488. Alan Njenga ni wenda tigairwo ni mutigaire Liz Wanyoike. Niguo ne okaga muno muci uyu twamwendete muno ne okaga na agatutara. Niguo na wira ni urautwarithia wega. Thank you. Atire handu mufaceti. Thank you. No reke ngori atiriri kiuria keja hanini kuma riria wirika guku Inoro TV ri na riu wacoka ri hihi ni undu uri kuwonete ugakomakia ugakogegia ugagukenia ugagwikira kieha ugagucanjamura ni kaundu kari kunjenga wonete kuma ria tuhigai? Juge ni maige muno no nyende kugweta o undu umwe na nie muno ni ngoragwo focus yakwa iri uhoro wa andu anini. Ni ndirari na kanya kuma ndoima guku guthie itura rimwe ria Murang'a. Ndikwenda kurigweta specifically no ndari kwariria andu anini njititwo ni kanitha wa Anglican. Na bwana Kamau kuria anake acio macokaniriirio ri warora no ukaringwo ni tha uhoro wa ruriri rwitu. No kona andu anini mathomire ukaigua ndamoragia wari high school ko ari high schools imwe cia igweta bururi-ini uyu. Ukaigua mwanake ucio anyitire C+, ukaigua mwanake ucio anyitire C, ukaigua mwanake ucio ari na B. No wa marora sati ehehete ni guitaruta. Ukona mwanake ongere kirorerwa ni atuika kigigi. To me bwana Kamau uhoro ucio ni wahotire muno na ngihoya Ngai ati o kaundu karia kanini tu ingihota gwikanie ndi Njenga ngageria gugeka to the best of my knowledge go save generation iyo tondu anake aya ni anake agikuyu. Anake aya neo maguthie gucaria iritu aria mari oguku gikuyu-ini no makorwo mahana oguo mahana kigigiri. Bururi witu rucio rwa bururi witu ri ruriha nie no nyende kuga na he challenge atongoria itu. Ni wega riria tukurovie kwariria mbeu njithi for sure tumaririe tutina miromo no tumaragirie na ngoro citu tuyona ithue turi aciari na gutire mundu ungienda mwana wake ahane. Thengio muno Alan Njenga ni ciugo cia goro na ciugo cia bata muno rucine na kai ni taturari gicagi-ini hindi imwe tondu na ni ndiguthie gicagi-ini na ni ciagi tofauti. Ni ndirari Murang'a ndirari Kiambu na Nyandarua na ngakorana ke oguo kurereteka. Ukona mundu uyu kwaria ma agirwo korwe handu arethira na kothi no gwakia rucini ni kuu kambe kurereteka. Ndiarigwo ni mwihoko matari ni mundu agakua ngoro akona ta rucio rwake rutari rwega kana ni atia. Wewe ta mundu ukoretwo na andu ethi miaka yaku yothe ri anake anairitu aya mararereteka kuria matura-ini ri ungimatara atia muciari wa mwana ucio ri ungimwira atia Njenga?
niĩ no njugire atiriri ndi mwarimu na otoguo waiga Bwana Kamau niĩ nĩ ngoretwo NIBS Technical College miaka mĩingĩ na ngakorwo na anake na iritu aya kwa ihinda iraya muno makiria ya miaka 20 no nyende kuga atiriri kiria kinene gitumaga mundu either igirire uhoro wonyui wa ndawa cia kurebia mundu akerega mundu akemena ni kwaga kirigiriro na mundu agaga kirigiriro tondu riri ungithie for example rori uhoro wa magatheti o kiroko headline ri rimwe no ikaga gutuhe mwihoko wathikiriria ona andu aria hihi wihokete muno no geciria hau niho mwihoko waku ungiuma ri no ukuona ona ho mwihoko ni uraga na kwoguo andu aya magatura muturire uria mari magatuika so desperate na makaga kuona mahinda mangi maguka thiini wa bururi uyu uri mahinda no mariagira na gutiri hindi maundu maturaga mari maritu no nyende kwaririo na mbeu njithi ndimere atiriri tondu ni waingi aya riu turario horo wao uhoro wa muturire ni wa mundu as an individual uhoro wa muturire ti wa muciari uhoro wa muturire ni wakwa nie Ndijenga ni wakuwe Kamau ni wa mwanake ucio uratwirorera na ni wa muiritu ucio uratwirorera uhoro uyu wa gutuika ni tondu hihi nie ni ndaga wira muciari ni aga mwaka uyu mbeca cia kundwara cukuru na for sure no understand ati muciari ti kurega ararega gugutwara cukuru ri no ukona gacira karia kahuthu ni kunyua njohi ukona gacira karia kahuthu ni kwirega nduri wira ukwenda kuruta o kiroko wokira ukarora kambiri no wego na ithio tuli andu anini twiyuria atiriri tondu muturire o ni witu ri gutiri mundu koima na nja guka guguthondekera muturire waku niwe ugutua itua uge atiriri ciaigana ni ciaigana na kuma umuthi nie ni ngucenjia mienendo yakwa nigetho hote kugaruruka no ngirikia njuge atiriri nie ni ningagiriria ciari muno ni kuri ciana nyingi muno cia thomeire day schools na grade icio igwa Bwana Kamau ikigwetwo cia D, D-E arutwo aya ingi ni aria makoragwo day schools na hihi ri ni tondu wa miturire meritu iria makoragwo makigerera ya kuroka gukira kiroko guthie cukuru ri ni makoragwo mari so hardened na marikia cukuru amwe ni moiga nie gwenda kurithia nie ni gwenda nduthi nie he gwenda kurutaga mawira maya to ni makuhe mbeca narua nie ni ningagiriria ciari atiriri uhoro wa kothi cia moko ri ni kindu kivata no uhoro wa kuma mucie ukoima itura-ini riu rianyu ugathie handu ugoka NIBS ukoiga nie ni gwenda kothi ino neno ugi ucio tukuheaga ndurutaga o ugi ndwehagiria tu o ugi wa githomo kia mabuku ni uri o urimu ungi urutaga interaction yaku na andu ni tumaga wambiririe kugia na meciria mandanduku ukona maundu na njira njararie tondu riria mwana kiatura o kuria kwao ri tagwitu gatundu itura ria kwa nie ritagwo gacikari waciarirwo kuo warererwo kuo wathomera kuo watura kuo no wage kuonaga maundu na njira ingi nyandanduku nie no thaithia aciari atiriri ni wega mwana ucio kana muiritu ucio muhekanya gakwambiriria muturire wake muturire uhanditwo kothi-ini icio twaragio horo wacio cia moko na nigetha matuko meguka nawe ri riria waigua interviews igitanwo ri ni ugukira ona wina maratathi maku ukorie kau tondu oiri ndahana utoi niguo uguo kwina mwihoko kwina mwihoko tondu ona ithue tugikura ri maundu mari maritu muno no maundu ni macokire makigaruruka nie no njire ona anake aya atiriri mahinda maritu matituraga no riria weyana ngari weitanga na njohi icio ri ona riria maundu mariagira ri matiga gukora wi mundu ungiendeka mundu ngihota kurugama eke interview neguo ona no ndimongerere ndimere atiriri Njenga nduma ndituraga ni gukiaga taru githiti rucini tuma tuko wa nduma riu githiti utheri wiku ona muturire no guo gutire hindi muturire gutura no uritu ucio na mathina macio mwana kana muiritu aragerera kio mugiko igire gutire yuraga na dekie regi wala ni Njenga riu kuria NIBS Technical College ri ni kothi taire kumwina cio thengio muno mwana kio kana muiritu uyu thengio muno Bwana Kamau ni ngoretwo ngitariria muno uhoro wa kothi iria tuthomithagia kuria NIBS Technical College na kothi citu ni kothi tiganite ni turi na School of Engineering kana thukuru uria uthomithagia kothi cia engineering na guku ni turi na kothi ta electrical and electronics engineering turi na kothi ta plumbing ni turi na motor vehicle mechanics ni turi na motor vehicle electrics kuri aria hihi mangienda o specialize na
kiria twitaga micro credential kaundu oro kanini gakonie ngari guko NIBS Technical College no tuli thukuru ya computer and information studies na ni tuli na kothi ta ICT neo information communication technology no tuli na kothi ta computer engineering na ni kuli na computer packages nicio twitaga international computer digital literacy ni tuli na kothi cia hospitality and tourism icio ni kothi cia rugi kuli aria mangienda karia ciao ithie uhoro wa mikawa-ini koguo ni tuli na kothi icio cia mikawa iyo niyo catering and accommodation na food and beverage na no tuli na kothi utalii niyo tours and travel no tuli na kothi ya journalism and mass media iyo ni uhoro wa guthomithia kothi cio memerekia ni tuli na kothi cia business ta business management tuli na kothi ya procurement tuli na kothi ya computerized secretarial no tuli na kothi ya cosmetology iyo ni uhoro wa uthondeki wa njuiri that is hair dressing and beauty ni tuli na kothi ya fashion ucio ni uhoro wa utumi wa nguo na design uhoro wa nguo na kothi ingi ya interior design ucio ni uhoro wa gwikira gypsum gwikira matawa kuhaka rangi uhoro wa tiles na interior decor uria nyumba yagirirwo ni guikara uthakaria nyumba wega koguo icio nicio kothi iria twina cio no nyende kugweta atiriri bwana Kamau tondu kothi ici no ciage utiganu muno na kothi ingi andu manaigua ri utiganu wa NIBS Technical College na college ingi yothe ni riri ni tondu wa uria ithuĩ tu approachaga teaching itu uhoro wa guthomithia arutwo aya mu mathomithagia atia jenga uhoro wa murutwo ri arutwo aingi bwana Kamau aria mokaga guthoma NIBS ri no mage gukorwo mari aria twitaga gifted and talented githomo-ini ni riri ni andu ai tondu andu ai definitely na B ni magukijoin university no ndugukiaga umwe kaneri na koguo arutwo aria aingi tuli nao ri ni arutwo aria mari na grade ya C arutwo aria mari na grade ya C minus no tuli na arutwo mari na grade ya D na koguo murutwo uyu no nginyagia uhote gutwarana nake kahora mbere ri wambio mu make ende uria areka na own uria areka tondu no ahotire guka cukuru ni tondu wa ku own uria areka number 2 arutani aitu tugakorwo ni tumatwaraga kindu gitagwo retooling ni getha riri magie na kindu guthomithia ini twitaga pedagogy teaching methods ati mwalimu uyu aingira kirathi ri ni ekumenya uria angihota gukapture meciria ma murutwo ucio murutwo uria uranyita narua na murutwo uria ugukua ihinda aria twitaga time takers na nigetha ukirikia career yaku ri ni uramenya uria ureka number 3 uhoro wa practicals shitu NIBS Technical College investment itu kuri mathomo maya makwiruta kothi cia moko ri is next to none walk workshops shitu akoni hospitality wathie fashion wathie journalism wathie computer wathie kothi ta icio cia secretarial wathie engineering koguo murutwo ri nigetha ahote ku retain maundu maria arathoma ri tumikaga sure arathoma ni ekuheo chance ya ku manipulate gadgets iria arathoma nacio nigetha ahote ku retain ugi muingi na maundu thina uria nyonete munene na uhoro wa guthomithia kothi cia moko ni riri ni riria cukuru purport to train technical skills no wathie thiini wathie workshops ine iria ri ugakora kundu guku gutire kindu ugakora arutani nao ri tondu wa kwaga motivation gutire mundu wina psyche ya gukua murutwo ria grade yake ari thiri tondu ni tuthomithagio na arutwo mari na I na murutwo wina I ri tikuga ndangithoma as long as murutwo ni aranyita language of instruction no aigue githungu no aigue githwairi na no aigue mother tongue tondu kwi programs imwe murutwo accessagwo na kindu gitagwo checklist na murutwo angihota ku explain even with a mother tongue nake uri uramu access ni ekuigua mother tongue iyo ri hatire kigiria kia murutwo tondu riri mundu roka gwikira tairo bwana Kamau ri ona akorwo agitorekia githungu kia muthemba uri kundu ngimuhe wira wa gwikira tairo kana kuhaka rangi tondu ni araria githungu ukumuhe tondu ena skill agwikira tairo diumaga akone grouting ni ekumenya uria gwikira akone matching ya tiles icio na workmanship yake ni acceptable na koguo ri hatiri mundu kinyite githomo kia form 4 ndagirirwo ni ku deny chance ya ku gain skills cia gutuma hote kwirugamirira muturire wa thengio jenga riu kuria NIBS Technical College hi muroya nari
twina intake irathie na mbere bwana Kamau na arutwo magakorwo makĩingira muthenya wa rũciũ na kuma rĩrĩa ndari haha rĩ Jumaine aciari nĩ mokĩte na njĩra nene bwana Kamau nĩ tũhotete kwenro makiria ya arutwo 2,000 arĩa magakorwo makĩingira rũciũ na arutwo moimĩte Mombatha ndina arutwo kuma Mpeketoni arutwo angĩ makoima kũrĩa mũhaka wa Kenya na Tanzania arutwo angĩ makoima o nginyagia kũrĩa kũndũ kũnene all the way Eldoret Kitale angĩ moimĩte kũrĩa Nyandarua na kwoguo rĩ andũ nĩ mathikagĩrĩria mũno na niĩ no ngona rũrĩrĩ rwitũ rĩ and even beyond our community ukona andũ nĩ merutĩire mũno andũ anini gũthoma tondũ nĩ marona rũciũ rwao is anchored in education rĩu rũciũ rũrũ gũkĩa rĩ nĩkĩo gĩakorwo gĩgĩthiĩ na mbere kũu NIBS Technical College mũndũ woka rĩ mwana nĩ yoka na mũciari nĩ makinya ta tũtware program ya rũciũ kwanjagio nako mũthenya wa rũciũ aciari matonya rĩ ũrĩa twĩkaga nĩ kũma welcome na tukamonia ha gũikara na warutwo magoka na maratathi mao magoka reception makamukirwo na ingĩ ao tondũ nĩ meyandĩkithĩtie rĩ no kũriko tũrikoraga admission number twarikora admission number rĩ nĩ tũroraga maratathi angĩkorwo mũciari nĩ ahotete ku deposit mbeca cia kũingĩra rĩ a depositete mbeca cigana nigetha aka printerwo statement yake a printerwo statement yake mũrutwo agathiĩ stage ĩyo ĩngĩ akaheo student ID card aheo student ID card aka directwo kũrĩa agũthiĩ orientation mũthenya wa rũciũ nĩ tũkoragwo na brief orientation ya kũmenya nigetha mũrutwo rĩ menye kĩoro kĩha amenye kĩrathi kĩha amenye maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ma timetable amenye arutani akenea nigetha thutha wa kiumia kĩmwe rĩ tũgĩe na proper orientation njuge proper orientation ni tondũ rĩrĩ ithuĩ nĩ twendaga rĩrĩ mũrutwo ka NIBS Technical College wa mbere emenye wa kerĩ amenye atĩrĩrĩ ithuĩ to gĩthomo na nĩ njarĩtie ũhoro ũcio haha mũno bwana Kamau atĩ NIBS Technical College ndũkaga tu ũgĩe na ũgĩ wa marũa ithuĩ kĩndũ gĩtagwo guidance na psychosocial support nĩ kĩndũ twĩkĩrĩire mũno na hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ haha nĩ ndoigire atĩrĩrĩ tũratũra ihinda andũ anini mbeũ njĩthĩ marĩ na challenges nyingĩ mũno wambe ũmenye nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo peer pressure na no kũrĩ ũhoro wa drugs and substance abuse maũndũ maya merĩ nĩ maũndũ makuĩte andũ anini mũno na kwoguo ithuĩ rĩ nĩ twendaga o ũkĩambĩrĩria thabarĩ yaku rĩ wa mbere ũmenye atĩrĩrĩ he mũndũ ũgũtirithania nawe ũhoro ũkoniĩ maũndũ ma meciria maku nĩyo tũreta psycho-social support atĩ rĩrĩa wĩna thĩna rĩ ũngĩigua tondũ hihi umĩte mũciĩ ũrĩa nĩ dysfunctional family gũtũraga ngũĩ ona gũthoma ũroka gũthoma meciria maku matarĩ hamwe rĩ tukarutia nawe hau na ngiuga cukuru wa NIBS twandĩkĩte 3 professional counselors full time arĩa wĩra wao nĩ gũtwarana na arutwo aya na rĩu nĩ ũgũcoka ũkĩmenya ko nĩ ũhoro wa class attendance tondũ ithuĩ as a college nĩ twĩkĩrĩire mũno ũhoro wa class attendance nĩ twendaga mũciari akona value ya mbeca iria arĩhĩte to kũrutaga mbeca ciaku na gũtirĩ ũndũ wĩragwo na nĩkĩo nĩ tũkoragwo na communication department ĩrĩa reachaga out to our stakeholders and one of our key stakeholders nĩ mũciari tũgakwĩra atĩrĩrĩ rĩu handũ ha wiki igĩrĩ ũũ nĩguo class attendance ĩkoretwo ya mwanake waku kana ya mũirĩtu waku nigetha harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtake action we mũciari ũgatake action na kwoguo nĩ tũkoragwo tũkĩbrief arutwo aitũ matonya maũndũ maya mothe nigetha mũrutwo amenye atĩrĩrĩ niĩ rĩrĩa ndaingĩra NIBS rĩ NIBS ũũ nĩguo gũkoragwo kũhana good ũguo baba ũyũ kana mami ũyũ mũciari ũyũ twĩ nake arĩkia kũrĩha bithi kũrĩa kwa NIBS Technical College wĩra wake ti mũthiru arona kaũndũ kangĩ gwĩka wĩra wake ti mũthiru na nĩ wega rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe ndarĩ haha nĩ ndaririe ũhoro wa mũciari warĩ na mwanake NIBS wathomaga electrical engineering na nĩ arĩ na mwanake wake first born waingĩrĩte university ĩrĩa itũra rĩu ritũ na mũciari ũyũ nĩ aheanire rũgano twĩtĩte aciari akĩheana rũgano rwa nguire mũno tondũ rĩrĩ oigire rĩrĩa mũrutwo athire university rĩ athire atonya mbeca iria mũnengerete ndarĩ wĩra ndaingĩrire kĩrathi athire akĩhingũra kĩrabu na boom tondũ hĩndĩ ĩyo no kwaheanagwo boom rĩ wĩra wake watũraga ũguo
uguo na keithe no aratuma mbeca agiciragia ati mbeca ici aratuma irathie thukuru only to realize agioka graduation mwana wake ndari graduation list-ini na mwanake ni orite ona ndetereire muciari oke kumweokamu ndetereire aweokamu muciari graduation na koguo ri ni wega aciari to understand atiriri ciana ici citu kana na kiana iritu aya ndige kumeta ciana ri no andu maragerera challenges nyingi muno na o uria wekaga uri high school ri murutwo uyu ndatigite ureri ni wega noguo niguo turingagiriria ciari turi NIBS Technical College ati twarana na mwanake ucio waku twarana na muiritu ucio waku uka waikara tamu imwe mwana murutwo agisettle ri ukothie department ya exams ikara na HOD wake itia registers icio na wone tondu we muciari ukirire wokera ba 10 wathie marigiti na wathie marigiti gucariria jenga mbeca cia kuriha school fees no kamutumira no kirathi ndathiaga mutigaga toro okagira ba 3 na ni abangire uri utakamenya ati ndakinyaga cukuru muciari angigikorwo ka biacara gaku ni ukaroraga ugakarora ni wikirite kamera ona wi mucie ni urenda kuona uria kurathie na mbere ni uikaraga wathie kuo ni ukwenda gwika audit uria andu aku matinda no mwana waku na niyo investment ire anene muno ndwendaga kurumirira ni ati akurathie uhoro ucio bwana kama une njuragia atiri tariu aciari ona aria maratwirorera ri amwe ao marokire kiroko gia tene muno ng'ombe-ini ciao na mundu arora athiururuka ona uria ng'ombe yake eraire acoka record-ini ciake ona ng'ombe yake uria koretwo ikiperform na ingi gikinya thaa 3 ni athire kurora kana andu ake ni mahatĩire gikinya thaa 7 hau nigetha onera akamwate ni aninwo iria nigetha ndikarware mastitis no murutwo uria ari the most valuable asset in your home aciari ni matiganagiria na hau bwana kama uniho tutete hau niho mburi yatereire muriha na nikio wonaga aciari magicoka kurigireti tondu riri na ni ndirauga uguo nie ni njui wega ni kuria thukuru ciothe NIBS Technical College ate turi na counselors ate turi na arutani mararumirira na deeply makaenda kumenya uria mwana areka mwana na watwarire kunene na ni wariganirwo niwe ugaga ati ni agakurehera maratathi katari ugwati muciari iyo ni investment yaku na gutiri kindu kiega gitari thogora no nginya we muciari uri he thogora ucio ngianga thengio muno no ri mwana uri ikoguo ri ne faida kana ni hathara kwi mwana ni hathara kuri mwana no ririkane atiriri bwana Kamau mundu ari miaka-ini ya miaka 19 20 no mwe murutwo uyu ari formative stage uria tungita in psychology na koguo mundu no gukura arakura ni arenda mentorship nene muno na mentorship ino niyo agite mathukuru-ini maingi nikio as NIBS Technical College investment itu nene is on mentorship na kuoku na arutwo aya tondu mwanake uyu ri on the other side ri ari na social media iramuonia maundu maingi muno na maundu mau akamakenera muno tondu maramugucia muno tondu riri maundu ma ni mega ni ndirona ni ngwenda guikara uu ni ndirona arume ni marekira midira ni ndirona arume ni mararamwo ni ndirona arume ni marathie dasi ni ndirona mundu murumeri you know kaigwa maundu maingi muno social media-ini ni kurathio ku ni kurathio gemisi ni kurathio iria ni kurekwo na ni ndi murutwo ngori atiriri kaitari mugima wa gwika uguo ni mwarimu anjiraga atiriri high school deragwo de high school that there is life after uniform na arutwo amoka gatatu cau uria wonaga twahingũrirwo tumite kiugo turugite tuete mitongo na iguru tondu mari na gikeno this is freedom ni ndire na uniform ni tutirathie parade kiroko maundu maya magatuma murutwo uyu waigwe mundu wina urugari muingi muno muciari urugari uyu ngiaga gutimwo na wonio njireria yagiriire ri wahota gute mwanake waku kana muiritu waku ugacoka kwirira na hau niho kirigiriro giaku na mwihoko waku nego thengio riu ri ndina muroreri ha urenda kumenya NIBS Technical College mukoragwo kunako angimukinyira atia thengio muno na itanagweta haria tukoragwo nyambe ndi mahe namba ya thimu to ni kuri ungienda kuria kiuria namba itu ya thimu ni 011 030 100 jokere 011 030 100 na no tuhurire stio no tutumire message yaku ya WhatsApp namba ya 0722 547 746 0722 547 746 NIBS Technical College yes
Korea Ruiru haria Thika Super Highway exit 13 on your left. How niho main campus itu iri Ruiru Kibo is about 2 kilometers along the super highway kuma Ruiru town. How niho campus itu iri, campus iri na sporting facilities, campus iri na very nice accommodation facility ya anake na iretu. Nituri na campus igi guku Nairobi, nyumba itagwo Agro House Moi Avenue haria Kianda urorete railway goroba ya gatatu. Agro House goroba ya gatatu. Na nituri campus igi kuria Ongata Rongai njira itagwo Masai Road. Ugitonya Masai Road on your left ni kindu less than 500 meters kuma main road. Junction hiyo ya gutonya Masai Road, stage hiyo itagwo Masai Road Ongata Rongai. Campus ya NIBS hau kundu kunene ona kuo twakite wega muno wena irathi cia guthomera na no kuri na accommodation ya nake na iretu. Muciari wi kuraihu rigi he mundu diaspora na nerenda guthomithia mwana wa brother yake kana mwana ya sister yake no nerenda kuona NIBS iri guko kuhana atia no we kuraihu hi andu angiona NIBS kuraihu ni turi na website itu na website itu ni www.nibs.ac.ke. Good. www.nibs that is nibs.ac.ke. Good. Na puni ya kuona maundu mothe maria twikaga. Asante mundu rajira, well spoken, very well spoken. I'm proud gukoro de alumni ndarekereirie kwanyu na giona wira ni message ndirathoma haha athomagira NIBS Technical College na thaicino ni mundu rota gwithukumira ugerajira please kama uria arani Njenga niki igioka guthoma na ndageire grade ya E niguo nitakia githoma ni kwenda kuga atiri na ni kugwetete ogwo mbere as long as ni unyitaga ri ni ukuigwa uri orerwo ri wina mweke wa guthie na mbere na githomo na kwoguo mundu wina grade ya E ri umuthi uyu thirikari curriculums iria tuhete cia guthomithia ri as long as ni wakinyire form 4 ukwambiriria handu hetagwo level 3 ume level, in fact ukwambiriria level 4 ume level 4 uthie level 5 ume level 5 uthie level 6 na kwoguo ri ni ukugia na foundation njega kiria kibata ni uke na nigetha riri tuhote gutirithania nawe na tukuria atiriri wendaga guthomera ki interest yaku yari ki na nigetha tuhote kwara interest yo yaku na career iri ingiguteithia ni njugaga atiri bwana Kamau NIBS Technical College is a premium tertiary institution maga guthomithio acio mari no hoti munene muno na aria muciari ucio wi haria thi tondu gutugwitu ni guthikagiriria tugathikiriria na ni ngwenda kugweta oguo ni tondu riri muciari ungikorwo ndari na mbeca icio ciothe cia guthomithia mwana wake NIBS Technical College ri uguka turikanire atiriri ino niyo payment plan yakwa nie nyendagia iria riakwa na iria riakwa ndihagwo o mweri kana ndihagwo thutha wa wiki igiri tugoka tukarikanira atiriri ko iria riaku rihagwo thutha wa wiki igiri girisi 10 nicio rirehaga ukarehe muthenya uyu no kona tamu igithira no wahota gukorwo rikitie school fees yaku whether ni boarding ona kana ni mwena wa tuition thank you na kothi ci turathoma hinda rigana atia Njenga na ucicokere kahora turorete kureki thank you muno no njugi atiriri kothi citu ri irutagia mwaka omwe o ginyagia miaka 2 na njuge mundu wothe wina grade ya kuma E ari na mweke wa guthoma NIBS Technical College na ndo no mori atiriri Njenga ni ko advocate ura advocate arutwo manyite E asha nie ngoragwo ndi wa advocate ya go put effort tondu Ngai ni ahete andu abilities itiganite ni kuri andu very gifted githomo-ini na ni makunyita A na acio ni tugaga thie university A na B to no tukwenda ndagitari na mawakiri no murutwo nyitite C+ ri murutwo nyitite C ri wina C minor D+ D minus na E nduri na gitumi ya guikara mucie NIBS Technical College uguka tucire nigugwetete uhoro wa kothi cia engineering uketwari uhoro wa kothi cia engineering kothi cia computer nigugwetete kothi cia mikawa ni hospitality nigugwetete uhoro wa kothi cia tourism nigugwetete uhoro wa kothi cia journalism kothi cia business management uhoro wa secretarial nigugwetete kothi cia jewelry ni cosmetology and hairdressing and beauty kothi cia fashion and interior design kwoguo kothi NIBS
gutire kothi ungiko wiririirie umiage. Good na practicals ni ndegwa watariria ona ndona video cia ginya handu muna ginya riko ria kiriu mariko maria mari kuria bwana kama makiruga wabe omenye NIBS Technical College advantage ituri. We are the owners of Swiss Berlin. Mukawa we haha kirereshua. Na ni mukawa is a Foster Hotel. Na gutire muruto graduate atagete chance ya guthie Swiss Berlin. Na kuoguo no twende go train tukiara ini na riri na industry needs. Nikawe no mineneri marenda andu a muthemba uyu. Ni ndona ginya studio mwena cio na ndekira mukonde ndeto ndiraiguite handu ndirari ndirakora handu harari na aciari na muciari umwe arauga athomithagiria mwana wake NIBS. Riu kwenda uge uhoro. Okay, twiraga atiriri uria wi kuraihu ri eguka NIBS niki thengio muno na ningwenda kuga atiriri ngira muciari thengio muno ni ihinda ri wa here ya guthikiriria. Ningwenda kuga ati gitumi kinene kia uke NIBS Technical College ni riri ni tondu ukuma as a holistic graduate graduate na skills no ka graduate na values na kindu kiria kinene gituragia na kena iritu bururi uyu ri tigethomo kia marwa giki but values na character. Wewe mundu wa muthemba uriku investment iria nene NIBS Technical College yikite ni ko invest in values na ko build character ya arutwo aitu. Wa muico njugi atiriri uhoro wa arutani aria marathomithia arutwo aya ari ni arutani tumikite sure experience yao to kirathi. They have a dual experience, industry experience na experience ya kirathi. Na murutani ukuhota gukua murutwo cio wi hari athi muno agatuma igwe one kirathi kina murutwo ari na C ona akiari na D-. He belongs or she belongs to that class. Na kuoguo nyino njuge NIBS Technical College muciari otuete itua ria kurehe mwana waku kou no gwire for sure you get value for your money. Uhoro wa muthia ni gwenda o ringi njokere uhoro ko ni be ujithi kwa ndagika imwe na makiria anake mwana wa mwanake na muciari no nguthaithe o ringi na ni ndoigire ogwo riria ndari haha na muno aciari arume tumenye ithuĩ turi na itemi nene muno ria kuonia anake aitu tungienda makorwo mahana atia. Anake amaturora ari marona ithuĩ turi aciari a muthemba uriku niki turamaruta kingi magarura kingi maguciriria kuma mutondo-ini ucio mari mutondo ucio twaragio horo waguo na kuoguo ithuĩ turi arumeri ekei tukorwo kibau mbere kuonia ciana citu cia anake uhoro wa muikarire no uria magirirwo ni kwiiga ta arume. Asante thengio muno Jega Alan. Zafania Jega kuma Nyeri kiuria gia kujaga ni acokirie gia kana NIBS Technical College ni mari hostels kire mutire gwa thengio ithuĩ ni turi hostels bwana Kamau na tondu ndona kiuria kimwe na mbeo ya thimu ni ngucokera ringi ni 011 030 100 011 030 100. Thengio Jega ndi gucoka hari we ringi wa umagara na thaa